Ashinamo Nakai Moge Nemotare Inoro FM Inoro Miaraho Aipoa ireda UCS wa session ya Central goko Nairobi Samson Talamu ahingiro kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo marĩkia ũthuthuria wao maraga kũria President William Ruto ahiũrie mũcarica na kũrũgamia maobitha nene honge-inĩ cia ũgitĩri kũrũmĩrĩra njũragano ya Ojwang na andũ arĩa mahutirio nĩ matuĩka matĩri mwena wa Kangema kũrĩa Murang'a nĩ matanyĩtwo gũthamĩrio mĩgũnda-inĩ ingĩ nĩ thirikari. Evidence that Mr. Eliud Langat, directly or indirectly, by himself or through his accomplices, is implicated in the illegal arrest, torture, strangulation, and the eventual murder of Albert Ojwang. Jaya thirikari ndĩrega gũthomithia andũ kuhusu traffic light ici aingĩ nĩ moĩ kuma rĩrĩa maĩ mokire gũkũ mwaka ũrathirire nĩ mwaka mũgima mũthiru nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo na ihinda iritũ mũno tondũ Mheshimiwa nĩ auga barabara ya kuona ikĩro iria kinyanĩirie nĩ ũndũ barabara ĩno nĩ ĩkoretwo thĩna mũnene mũno wa gũkorwo ĩkĩaraha maĩ tondũ gũtirĩ mũndũ tangĩtengeria mbũri kuma ciana yuthi nginya mũndũ mũkũrũ tondũ watwara mbũri harĩa wa mĩthitũra no ũthira atengera. Tha mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kamĩtĩ ya kũnyabara mĩtugo ya maobitha borithi bũrũri-inĩ IPOA rĩu ĩrenda OCS wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi Samson Talam ahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo kũrĩkia ũthuthuria wa njũragano ĩrĩa yatũngirio mwandĩki wa nenda-inĩ na mũrutani Albert Ojwang. IPOA ĩrenda abitha ũcio ahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Lang'ata gũkũ Nairobi ĩkiuga nĩ mwĩkũĩrwo mũnene harĩ njũragano ĩrĩa yatũngirio mwandĩki ũcio wa nenda-inĩ. Oho kamĩtĩ ĩyo no ĩhoete igoti ĩtĩkĩrio kũiyũkia macini ciothe cia CCTV cia borithi ya Central nĩguo gũteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ wao. Ĩndĩ nake Talam hamwe na abitha wa borithi James Muhwana kũhĩtũkĩra wokiri wao Danstan Omari marenda cira wao wambe ũrũgamio nginya IPOA ĩrĩkie ũthuthuria wao. Omari oigĩte IPOA ndĩrĩ na mahinya ma gũthitanga kuona wĩigĩrĩrĩki ũcio nĩ wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP. Cira ũcio no ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Milimani. Tũthikĩrĩrie marĩa megũthiaga na mbere ndagĩka nini hĩtũku. Which is not here is purposely done to safeguard, first of all, the integrity of the investigations. And they will be provided at the most relevant time. I'm well aware that this will not be the forum where those charges will be preferred. Yes. So, and I've asked a simple question. Yes. Among the annexures, there are none. You produced an annexure showing he was in command of the police station at the time the offense was committed? I recorded his statement and he confirmed that at the time of the incident he was the officer commanding station at Central Police Station in the presence of his lawyer. I have not attached in this affidavit. Simple. The answer is clear. You have yes. not attached. All that's what you are looking yes. for. It's not attached there. And maybe to answer your question, any other attachment that you might ask, it's not there, save for the OB extracts. Just don't go. Aya macio nĩmo megũthiaga na mbere kũrĩa igoti-inĩ ndagĩka nini hĩtũku. Ũcio nĩ wokiri Danstan Omari akĩng'ethanĩra na kamishina wa kamĩtĩ ya IPOA ũrĩa ũratetera mũrũgamo wao wa kwenda Talam oro ũndũ ũmwe na Muhwana mahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 borithi nĩguo kũhe mweke ũthuthuria wao ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ njũragano ĩrĩa yatũngirio mũrutani ũcio ũndũ ũmwe na mwandĩki wa ndeto kũrĩa nenda-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang. Tũgĩthiĩ na mbere nake mũcirithania mũnene mũhurũku wĩra David Kenani Maraga arenda mũtongoria wa bũrũri William Ruto ahiũrie mũcarica kũrĩ anene a honge cia ũgitĩri kũrũmĩrĩra njũragano ya Albert Ojwang. Oigĩte wĩigĩrĩrĩki wothe ũrĩ ciande-inĩ cia president gũtigĩrĩra ũthuthuria wa ngero ĩyo nĩ watabanio na arĩa othe makuruhanĩte nĩ maherithio nĩ watho. Endekithĩtie mũnini wa mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat na mũnene wa mbũtũ cia gũtuĩria
Musalia Mohamed Amin matige wira na oho ningi mathitangirwo mahitia ma kunyita itemi hari njuragano eyo. There is prima facie evidence that Mr. Eliud Langat, directly or indirectly, by himself or through his accomplices, is implicated in the illegal arrest, torture, strangulation, and the eventual murder of Albert Ojwang. Yet, he is still in the office. It is now the time to immediately arrest Mr. Langat and have him prosecuted. Integrity demands that this cannot continue. This kind of impunity cannot continue in our country. Number two, as is stated, the three institutions charged with the maintenance of law and order, that's the National Police Service, the DCI, and the IPOA, have lied on oath. Consequently, the Kenyans have lost trust in, the Kenyan people have lost trust in them. This cannot be allowed to continue. Our institutions of human rights and justice. Ihinda-inĩ rĩu Maraga nĩũrĩtie honge cia ũthuthuria kũheana riboti ĩgiĩ njũragano iria ciatũngirio mbeũ njĩthĩ ya thirikari ya Gen Z mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ mũthiru arutĩte mũkana wa gwĩtia mĩrũrũngano ya kĩbũrũri tarĩki 25 mweri-inĩ ũtũrĩ wa gatandatũ wona thirikari ya ngathĩ ya kũruta riboti njithĩranu mbere ya hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo ofici-inĩ cia borithi nyũmba-inĩ ya Vigilance gũkũ Nairobi kũrĩa ĩgũtwarĩte mateta make kũrĩ borithi kũrũmĩrĩra njũragano ya Ojwang. Of Kenyans who are exercising the freedom of assembly to express their demand for accountability, so that those who are involved are taken, action is taken against them. So as I've said, if nothing is done by 25th, we will join them, seek to prosecute those who have been involved. I also note that in spite of the crisis that we are in, the president has not taken any step to bring to book so many of those youths and others who were murdered in June last year and coming forward up to the one of Ojwang. This tells you exactly the value he places on human life. Him and his administration don't have any regard for human life. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ Ojwang nĩ atĩ thirikari ya bũrũri nĩ ĩranĩire gũthamia bamĩrĩ 20 iria ciagutirio nĩ mũiyũro wa maĩ mwaka mũthiru gĩcigo-inĩ gĩa Kangema kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Bamĩrĩ icio nĩ kuma matũũra-inĩ ma Mũcoco, Kĩairathe, Kahĩndũ na Rwathia na ikoretwo ihetwo wĩikaro kanitha-inĩ ũmwe mwena ũcio, na minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku oigĩte thirikari nĩ ĩkũgũra mũgũnda ũrĩa ũkũhũthĩka gwakĩra na gũthamiria bamĩrĩ icio. Arĩtie thutha wa gũcerera bamĩrĩ icio toria mwandĩki witũ kũrĩa rũgongo rwa Murang'a Victor Kĩnuthia aratarĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ kũmwe kwahutirio na njĩra nene nĩ mbura ĩrĩa yaurire mwaka mũthiru. Bamĩrĩ 22 kuma itũũra rĩa Mũcoco, Kĩairathe na Kahĩndũ, Rwathia igĩthamirio kanitha-inĩ wa ACK Kĩairathe kũrĩa rĩu metaga mũciĩ. Hii mzigo imekuwa imenenelalia peke yangu juu wananchi saa yote nafikiria wako pale kanisani. I don't have any solution, but I thank this government because it's a proactive government. Is a government that is available, which is very critical. Minister Joyfrey Ruku no ũrĩa ũrĩkĩtie gũcera matũũra-inĩ maya kwĩrorera hathara ĩrĩa yatigirwo gũkũ, agĩkĩra mũkonde atĩ mĩgũnda ĩno rĩu nĩ ũgwati na ndĩagĩrĩirwo nĩ gũikarwo. Kama serikali tia wizara ya special program tutafika na report kwa ofisi sawasawa na tutarudi kabla ya muda ambao sio mrefu kuhakikisha kwamba wale wote familia zile zote zimeathirika zimepata usaidizi. Ruku arauga thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ yethera bamĩrĩ icio mĩgũnda ĩngĩ kũndũ mangĩthamirio amu mangĩcoka gũkũ kũu nĩ kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Vile report ya geological inasema geological report inasema tumeona ni ukweli ya kwamba hapa ni mahali ambao it is sinking on a day to day basis. The mitigation measures as well as being well prepared as a state department moving forward is something which we are going to put a lot of effort. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi no ũrĩa ũkoretwo akĩnyitĩrĩra bamĩrĩ ici iria cietharĩire kanitha-inĩ wa ACK wa Kĩairathe akĩnyita mbaru rĩendekithia rĩu rĩa thirikari kũmethera mĩgũnda kũndũ kũngĩ nĩguo matige kũherithĩka makĩria. Tuombe serikali ihurumia watu tusipate janga juu is only timely watu kwa bahati mbaya warudi hapa ama watu warudi hapa alafu kunyesha mvua. 22 families are the one we are hosting there and those are the most urgent one. We want to see how we can be able to relocate
it and move them. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na andũ arĩa mahutirio nĩ mũtino wa mũiyũro wa maĩ kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ Naivasha mwaka-inĩ mũthiru nĩ mamũkĩrĩte ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa mĩrimũ ya kĩmeciria. Ũtungata ũcio ũheanĩtwo nĩ thibitarĩ wa Misheni wa Kĩjabi ĩrĩ ngwatanĩro na mũtungatĩri John Njoroge ũrĩa ũhunjagia itũũra-inĩ rĩu. O ningĩ no mahetwo ũtungata wa ũrigiti wa mĩrimũ ĩngĩ ya ndĩra ta cukari, kũhaica thakame gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ kuma kũrĩa Maĩ Mahiũ Naivasha. Mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Makĩria ma andũ 2,000 nĩo meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũgĩtabanio nĩ mũtungatĩri John Njoroge anyitanĩire na thibitarĩ ũrĩa ũrigicĩirie itũũra rĩrĩ rĩa Maĩ Mahiũ wa Kĩjabi na makinyanĩirio ũũ thutha wa kuona ũrĩa aikari makoretwo makĩgirĩka kumana na mĩrimũ ngũrani na gũthĩnio nĩ meciria. Kuma rĩrĩa maĩ mokire gũkũ mwaka ũrathirire nĩ mwaka mũgima mũthiru, nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo na ihinda iritũ mũno tondũ amwe nĩ magĩrĩ na ironda cia mĩĩrĩ na angĩ andũ ao magĩkuo nĩ maĩ na angĩ mĩciĩ yao nĩ ndĩrĩ ciothe marĩ nacio cigĩthiĩ na ciĩranĩro nyingĩ mũno ciaheanwo nĩ thirikari na citirĩ ciahinga nginya mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ o mũciĩ ndigũcia nĩ kũrĩ mũciĩ tũtathiĩte tũkĩgeria gũteithia, tũkĩgeria kuona ũrĩa andũ aya mangĩona ũteithio harĩa tũngĩhota tũkĩarutĩra o tũkĩoragia thirikari itũ ndĩkariganĩrwo nĩ andũ aya. Makĩria ma arigitani 100 kuma thibitarĩ wa Misheni wa Kĩjabi ũrĩa ũrĩ rũgongo rwa taũni ya Maĩ Mahiũ nĩo marehetwo kũnyitanĩra na mũingĩ na kũrigita. Today we are here in Maĩ Mahiũ, an area that was affected by floods last year and so the loss of many lives. And today we've come to support with their healthcare needs. We've come together more than 130 staff. And so far, we know more than 1,000 patients have registered and we are continuing to attend to them. Aikari magĩkenera ũtungata ũyũ na kuga nĩ ũtungata ũmakuĩte tha kumana na ũritũ ũrĩa makoretwo naguo. Tũrakena mũno tũkĩona motungata macio tũraheo nĩ tondũ matũhutĩtie ithuothe andũ a mĩaka yothe kuonania atĩ andũ nĩ makoretwo mena mathĩna makoretwo mena mo. Ndĩna thĩna wa kidney stones mbere ndarĩtwo nyambe no njigire deposit ya 8,000 nĩgetha nyambe njĩko operation no nĩ ndagire no hĩndĩ ndaririe na Reverend John nĩ manjĩrire njeterere mũthenya ũyũ so gũkũ nĩ free na ndĩ kĩndũ ndĩrarĩ. Makumi ma aikari arĩa mahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ makoretwo magĩthondekwo mathĩna ma meciria kũhĩtũkĩra atarania thibitarĩ ũyũ wa Kĩjabi wa Misheni. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa waki wa barabara ya Zebra ward-inĩ ya Zimmerman gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi nĩ ũtanyĩte kwambĩrĩrio nĩ thutha wa tabarĩra ĩyo kũrugũrio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kamande Mwafrika. Aikari makiuga ĩrarĩ thũku na kũritũhia mĩthiĩre yao. Barabara ĩyo ĩkoragwo ĩnyitithanĩte aikari acio na barabara ya Thika Super Highway oro ũndũ ũmwe na barabara ya Kamiti Road. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa mĩhang'o ya ũkinyanĩria ũkorwo ĩno ũritũ mwena wa Zimmerman, rĩu waki wa barabara ya Zebra ĩrĩa yumĩte barabara-inĩ ya Thika Super Highway nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria. Ũũ nĩ thutha wa tabarĩra ya barabara ĩyo kwambĩrĩrio nĩ wabici ya mũmbunge wa Roysambu nĩwe Kamande Mwafrika. Ndĩrito wa Macharia nĩ nũgamĩrĩire ofici ya mũmbunge wa Roysambu na contractor already nĩ aingĩra site na nĩ ambĩrĩria kũruta wĩra. Mheshimiwa nĩ auga barabara ya kuona ikĩro iria kinyanĩirie nĩ ũndũ barabara ĩno nĩ ĩkoretwo thĩna mũnene mũno wa gũkorwo ĩkĩaraha maĩ. Nĩ acoka oiga anake a area ĩno matuĩke a kũheo kamweke ka mbere ga kũheo mawĩra. Nĩ barabara maugĩte ĩkoretwo ĩrĩ thũku na thengia gũkorwo ĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika Road. Nĩ kũhingũra jamu ona kũrĩa Kamiti Road kũrĩa ngari ikoragwo ihatĩkanĩte mũno nĩgetha imwe igagĩcoka ciakinya harĩa Hamathai cigacoka mwena wa Power Station. Jina naitwa Fredrick Otieno Nyango. Hii ni kazi imetuletea vijana wa mtaa yetu, vijana wapate kazi. Ũndũ ũngĩ aikari mena mwĩhoko naguo na barabara ĩno nĩ kũnyihia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Kamiti. Ona gũthũkangia ngari cia andũ kwaura ĩgaikũrũkia ndoro yothe na gũkũ Kĩandas. Barabara ĩno nĩ kũrangĩaga front na wĩra wĩ ma ndĩrakoragwo barabara ũngĩrehe ngina mũrigo waku na ndu. Shida yetu ilikuwa drainage kuu na shida ya barabara. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
Toigire Uasin Gishu kuria aikari muciĩ-inĩ wa Eldoret nĩ matũgĩrĩtie matawa ma traffic maria magathĩkĩtwo barabara-inĩ cia gatagatĩ ka mũciĩ ũcio. Moigĩte kuma magathĩkwo mũciĩ ũcio nĩ ũgĩte na mũbango na mũtaratara mwega wa kũramata mũhatĩkano wa ngari. Ĩrĩa atwarithia nduthi cia bodaboda nĩ morĩtie borithi cia rũhonge rwa traffic gũthagania gĩikaro nao nĩguo kũmathomithia ũhũthĩri mwega wa matawa macio ta ũrĩa Sarume Mũrugi aratũmenyithia. Aikari aya marauga ati kuma rĩrĩa matawa macio ma barabara mambĩrĩirie kũruta wĩra nĩ gũkoretwo na mũbango ũrĩa wagĩrĩire mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret tondũ gũtikoretwo na mũhatĩkano mũnene wa ngari na makongerera marĩ na mwĩhoko. Matawa macio nĩ magũteithĩrĩria harĩ kũnyihia mĩtino ya bara mũciĩ-inĩ ũyũ. Njikaraga Eldoret ndona matawa manene ma traffic na andũ nĩ marafuata. Turakena at least kwĩna kamaendeleo turona ta Gen Z at least turona. Tunafurahia sana mambo ya traffic lights. Kisheria tunajua itapunguza ajali, itasaidia pedestrians pia kuvuka barabara. Tena apart from hiyo pia tunajua itapunguza mambo ya jam because inatumia almost 5 minutes. One side iende 5 minutes, another side 5 minutes. So tuko na uhakika kwamba itatusaidia. Tena itapunguza harakati ya polisi kusimama kwa barabara because itabidi sasa waende mahali pengine pia wasaidiane mahali pengine. Ona kuhana oro uguo ni marendekithia atwarithia a fikifiki oro ndumwe na andu aria marahuthira maguru kuheo mathomo iguru wa uria matawa macio mararuta wira, makiuga ati aingi ao matire maramenya wega uria matawa macio mararuta wira. No twende mathomithio tondu he aguka na matiramenya traffic ya nĩ marateithia. Ũhoro wĩgiĩ traffic lights cirarehirwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Eldoret nĩ njega tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩ-practice ũigĩrĩrĩki ũrĩa twabundithirie kũrĩa driving school na nĩ ingĩheya thirikari ndĩregũthomithia andũ kuhusu traffic light ici. Aingĩ nĩ moĩ na ningĩ aingĩ matiũĩ, ũguo ingĩheya thirikari korwo na mabundithio maria mangĩbundithia andũ aya angĩ matonire bahati ya gũthiĩ. He namba ya andũ arĩa matoĩ mawatho macio tondũ nduthi tũtingiuga andũ othe nĩ mathire driving school. Andũ angĩ mambire gũtwarithia manyua macoka magĩthiĩ driving baadaye. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 18 riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro FM ona mburoka irete Inooro noyo era sinamo. Inooro FM nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na etuwekia mwaki ilereima besi no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best.
Inoro Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Njuĩrĩ nĩ njũĩ nĩ munyũkaga nĩ ũndũ wa mũhanĩre wayo kana nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkũmĩkĩndĩte, no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ndĩgĩtigagwo gĩcanũri-inĩ na ndĩrekagio ro ũguo, mĩikie harĩa yagĩrĩire, na mũno makĩria angĩkorwo nĩ gũkĩndũra wakĩndũra iria twĩtaga piece kana njuĩrĩ ici ingĩ itangĩtuagwo nĩ tĩri, reke tũtigĩrĩre twaciga harĩa hagĩrĩire, tũtigathũkie marĩa matũrigicĩirie. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Shesheni hakuhe nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa Mũiru. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo hingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyite ũgenio rĩngĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, kwerwo atĩa, ũtũire atĩa, gũtari atĩa, na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũkagatha tũkambararia ona tũkagoca Mwathani nĩ mwega, nĩ mũtugi, nĩ arĩtha, ona nĩ atũhe kanya kangĩ ga kũgomana mũciĩ-inĩ ũyũ ũtugi no tana Inoro FM. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa Mũiru, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani, nĩ amenyereire, nĩ andeithĩtie, nĩ anjĩkĩrĩire hinya ona gwata mahinda maya, ona akahotithia gũthiĩ na mbere gũkinyũkia mũthenya ona kũndeithia mũno, kũmwĩhoka na kũmũcũthĩrĩria, ona ngoro ya inama, ona kũrwo nĩ hinya, ona moritũ moka, ona mogwati moka, ona ũhoro ona wa gũtigwo nĩ baba witũ Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe, no ndiramwĩhoka na ngamwĩtĩkia atĩ thutha wa nduma nĩ kũgĩaga ũtheri, no egũka na no ekũnjũkĩra, no egũtũkĩra na bamĩrĩ itũ, na ngĩkĩrĩ na ngatho nyingĩ mũno makĩria kũrĩ we wothe wanyitire itemi harĩ ũhoro ũcio wa gũtigĩrĩra nĩ twarĩkĩrĩria kũhurũkia baba witũ, gũtũhoera, gũtũnyitĩra na indo cianyu, mathaa manyu, mahinda manyu. Ngai witũ ũrĩa wonaga hitho-inĩ, ũrĩa ũrathimaga andũ ake, arokũrathima, arokũririkana, arokũrũmbũiya, arogwĩka maũndũ mega na agũtũrie na agũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro. Ona ningĩ tũgakĩgatha Ngai mũno nĩ mĩaka ĩyo 97 arahete baba witũ, na rĩu nĩ aramũhurũkirie. Nĩ ũhoro wa gũthiĩ tũgĩgĩtĩkagĩra o hĩndĩ, gũthiĩ na mbere na gũcũthĩrĩria Mwathani, gũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya, gũthiĩ na mbere na gweterera Mwathani, gũthiĩ na mbere na kwĩrĩgĩrĩra Mwathani. Na njuge nĩ thengio itarĩ gĩthimi. Ngai ũcio arokũrathima, arathime Inoro, arathime Royal Media, akũrathime we wothe harĩa hothe ũrĩ, kanitha na andũ ake, ona ashirika kanitha wa kũrikĩria na wa Kĩmũrĩ, ona arata, ona andũ a wendi mwega. Ngai ũcio arothi na mbere na kũmwĩkĩra maũndũ maingĩ na mahinya na mohoti, ona hotithie gũgĩthiĩ na mbere na gũtungata na kũgĩa na hinya. Ona thengio inyuothe nĩ gũkĩne kĩande kĩanyu ndĩrĩre ho na tũrĩre ho twĩta bamĩrĩ. Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũririkana na arotũririkana. Na thĩinĩ wa thimo 11 mũhari nĩ wa 25 ciugo ici nĩ cindeithĩtie mũno na nĩ itũteithĩtie mũno na nĩ igũtũteithia mũno makĩria mũtũrĩre o tũgũtũra, na ningĩ mũtũrĩre o tũgũgĩikara na tũgũtũrania wega mũno makĩria, nĩ tondũ ciugo ici ciugaga atĩrĩrĩ, wa ngoro ngamini nĩ kũnorio arĩnoragio. Mũndũ wĩ ngoro njega, mũndũ wĩ ngoro ya kwenda andũ, mũndũ wĩ ngoro ya kũnyitanĩra, mũndũ wĩ ngoro ya kũiguanĩra tha, mũndũ wĩ ngoro ya gũcayanĩra, mũndũ wĩ ngoro ona ndubetheku na ehenjeku, mũndũ ũcio wetagĩra Mwathani, mũndũ ũcio rongoragia Mwathani, mũndũ ũcio wĩhokaga Mwathani, mũndũ ũcio ona ũnyitagĩrĩra mũndũ ona atoĩ, ũguo tu ũkeheana na ũkerutĩra, atĩ mũndũ ũcio nĩ kũnoria arĩnoragio ngoro. Maũndũ make nĩ marĩagagĩrĩra, mũtũrĩre wake nĩ ũrĩagagĩra, nĩ arĩikaraga wega, nĩ arĩtũraga wega, nĩ arĩtheremaga, na nĩwe ndĩroiga, na nĩ arĩgacagĩra mũndũ ũcio. Na toguo ningĩ Ngai nĩ arĩmũririkanaga na akamũrũmbũiya, na gathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, arĩ na arĩ ithe witũ, na Mwathani arogwĩkĩra ũndũ ũyũ, atĩ na ũrĩa ũkundanagia maĩ we nake no arĩkundagio. He who refreshes others will be refreshed. Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũiguatha
ura tukundirie urakundia mai urakundia family itu wana kundania mai wana teithiriria aria ngoro ciao cinamite ciuritwo ni hinya ati mandiko maratwira hatiri undu ungi weka wega niwe weika na wega uyu ni atiriri ni urihagwo wega ni urihagwo wega ni mundu ni ariagira na towe na njiarwa ciake ni tondu Ngai ni mwega na mutugi ti muriangiriri ng'oru Ngai ni ukaga Ngai ni eguka Ngai ni egukurumbuya Ngai ni egukuonekanira Ngai no eguka na ririkane undu mwega waneka no kenagarwe na cenjie maundu macio maku makugeteire hinya na makurituhire amagaruranie amatue kindu kuri wambie kurira wega uria waneka na niwe na njiarwa ciaku na rio ritwa ria Mwathani rirogocwo na ni atiriri muru na mwari wa ithe witu mai maria mothe wanakundania muthenya ni uroko nawe ukundio muthenya ni uroko nawe uriukio na ururumurwo ngoro yaku nikio tuinaga giana ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andu othe kio ni muoyo iyoro ni gikeno kiririria muno Jehova Ngai erire andamu irio ciake arionaga na minoga ciothe no othithino ndagwathiriria kuririkanwo na kurumbuyo na kuonekanirwo na gutoranirio na kuhotanirwo ona Mwathani agagukira rio gakorwo wihacekio hatiririkite na uritwo ni hinya ona we hinda riu kagia na andu agukundia mai ni tondu wanakundania tumai kana tiguo watoro wa matha oh yes ati mundu uria kundanagia tumai onake no agakundio mundu wothe wikaga uria ungi wega na akamwikira undu mwega onake no agekirwo na niwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo
iroto-ini nikona kiakorinelio imundu ria kundanagia tumai ona kene kundio tumai mundu wikaga ndundu mwega ona kene ekirwo ndu mwega. Kaya lewa na gero tugo kueana ne koiga takwa waeana na nduka eo imundo leo kundanagia tumae ana kene kundio tumae mundu ikaga ndundu mwega ona kene ekirwo ndu mwega. Etago watoro wa matha watoro of mam ona nĩ etaga kamatha atĩ mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake no agakundio ũrĩa wĩkagĩra andũ arĩa angĩ maũndũ mega onake na nĩwe mũthenya nĩ ũroka na nĩ ũgekĩrwo na nĩ ũkahingĩrio na nĩ ũkonekanĩrwo maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩu ona tene na tene kana tiguo Michael Empara ona Becky Mama Kerweji ona Susan Jesse na Admiro King'oi nĩ ndĩrona mũkĩnikaribisha thengio mũno harĩa hothe mũrĩ nginya team blessed and favored. God bless you and do you good na mwĩke maũndũ mega na mũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona George Mwangi wa kũrĩa Limuru wa Mwaze Shop asante sana na mũhunjia Mwangi Mashebe wa kũrĩa Gĩthabai thengio mũno na Elijah Ngari nĩ ndakuona ona wamĩrĩ wa Mũrũngarũ thengio na Susan Mobi thengio mũno makĩria na Mweshi Su thengio mũno makĩria ona Wandũra asante sana atĩ na manatitherũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai nĩ okaga na akarũmbũiya andũ ake na akamonekanĩra na akamahotanĩra na akamakinyĩria wega wake arokũririkana arokuonekanĩra na kũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe. Gũkũ nĩ kwa Inooro arĩ thaa 8 yatigia ndagĩka 26 uramenyithio nĩ Inooro FM uramukĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Muciĩ watu ginota. Oh yes, na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na atwĩra na kiugo gĩake nĩ kĩama na gĩtũraga na hinya na nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twehoka Ngai na twamwĩtĩkia atĩ nĩ tondũ wa gwĩka wega Ngai no aririkanaga andũ ake, no amarũmbũyagia, no amahotanagĩra, no amanyamarũraga, no amahatũraga na weka wega nĩwe weĩka noguo tũkuga na noguo kwĩragwo nĩ tondũ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ onaga maũndũ-inĩ marĩ mothe na gũtirĩ ũndũ mumaga na igoti na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rĩ wega nĩ ũrĩhagwo. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Galatia 6 nĩ ũkũigua na manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe Mwathani nĩ atwathĩte na agatwĩra tũhũthanagĩrie mĩrigo, tũteithanagie, twĩkĩranage hinya, tũmanĩrĩrie, tũhotage gũtwarana na arĩa maragera moritũ nĩ tondũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, twarana na Mwathi Jesũ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩkĩo gĩthoma Galatia 6 mũhari wa 2 tathikĩrĩriai maandĩko ũrĩa maroiga. Hũthanagĩriai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ marĩa mamũritũhagĩra, mũgateithania, mũkanyitanĩrĩra. Nĩ mũranyitĩrĩire, wananyitanĩrĩra, ona ũragerwo ihinda iritũ no ũkũnyitĩrĩrwo nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Atĩ hũthanagĩriai maũndũ marĩa maritũhagĩra andũ arĩa angĩ, mũkahũthania, mũgateithania, mũkanyitanĩrĩra, mũkeheana, mũkahoyanĩra, mũgeciranagia, mũgathaithanagĩrĩra andũ arĩa maragera moritũ, mũgakorwo mũrĩ andũ a kwĩheana biũ, gũteithĩrĩria na kũrũmbũiya arĩa mahatĩkĩtwo na mateng'eretio na mahanyũrĩtwo nĩ mũtũrĩre.
aria ngoro ciao cinamite, aria mena kiana maithori, aria maraigua matiota gutura ringi, aria mararora na makona muthiro wao ni mukinyu na mwisho wao ni mukinyu, aria na manatithero mareta kamucamanio na makoria kari atia gwathire, ni atia ndekire, no ndahitiire, kahe guthiaga atia, mukahuthaniria mirigo o mundu na mundu uria ungi, na gathi na mbere na kuga atiriri ati huthanagiria yo mundu na uria ungi maundu maria mamurituhagira nigetha mugika uguo muhingagie watho wa Kristo. Ngai arotuteithia muno twikage ta wendi wa Ngai, na wendi wa Ngai ni uyu umwe ati na manatithero ni tuhuthanagirie maundu maria marituhagira andu aria angi. Wendi wa Ngai ni tuikaranie wega na tuturanie wega. Wendi wa Ngai ni tuikarage na aria angi wega. Wendi wa Ngai ni tutirithanagie na aria angi wega. Wendi wa Ngai ni twendage andu aria angi ona gwata tho citu. Wendi wa Ngai ni ati ithue nie nawe na ucio ungi tukahuthaniria mirigo, tugateithania, tukanyitanira, tugatuika andu megutwarana hamwe mategutigana na thutha, tugatuika andu mekwendana, tugatuika andu mekunyitana hamwe, tugatuika andu a nyumba imwe, andu meguteithania, andu mekunyitanira, andu megucayanira, andu ona mekumenyerera ngoro cia aria angi, andu mekumenyerera ati na manatithero ndinaguraria na ndinatia ndineka uria ungi uru, andu aria marirugamaga na makoiga yes ni ngurugama ithenya-ini riri, ona gutari uguo ni nguthi na mbere na kuteithania, ni nguthi na mbere na gucayanira, ni nguthi na mbere, ni tondu matuko maria turatura andu ni mathukire, andu ni kurituhanagiria marituhanagiria handu ha kuhuthaniria maundu. Mwathani arotuteithia, Mwathani arondeithia, aroguteithia, na muno muno menye wakorwo wi mundu wa gwika wega na kuhuthaniria mirigo, ona riri ukagwa hatika-ini ri Mwathani no agoka. Kana tiguo David Mugai ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngikagwa hatika-ini ciiko ciaku ikaririkanwo. Mathaithana maku mahutie Ngai ya iguru akurathime. Weka wega ni weweka tondu mundu agethaga kiria nda, ungianda mbembe ukagetha mboco, ungika uru ukariwo na uru. Ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya wi hatika-ini, ciiko cia kwiga tumukaririkano, mathaithana maku mahutie Ngai. Matuko-ini mahatumwa Mwathani, kwari mutumia wari mutugi, mumando muno na mutana muno, na ritwa riake tagwo Tabitha. Ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya wi hatika-ini, ciiko cia kwiga tumukaririkano, mathaithana maku mahutie Ngai. Atoire atungatagira atumia hadi wakamatumagĩra nguo, hĩndĩ gĩkinya kĩrwara na gĩkua, nao mũnoguo makĩrĩra mũno. Ĩni nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ, ciiko cia kwiga tũmokaririkanwo, mathaithana maku mahutie Ngai. Ngai na ruo rũingĩ makĩmũtaragĩria wĩra wake, kaiona mathenya marĩa matige, akĩringwo nĩ tha na kĩmũriũkia. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ, ciiko cia kwiga tũmokaririkanwo, mathaithana maku mahutie Ngai.
gũthania Ngai mawĩra mega marĩa we arutĩte namo magĩtũmongererwo mĩaka nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ ciĩko cia kũiga tũmũkaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Korineliwe ruta gwĩka wega Ngai akĩmũkinyĩrĩria ũhonokio nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo na waku ũkaririkanagwo nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ ciĩko cia kũiga tũmũkaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Nĩ wega kwĩruta gwĩka wega nĩguo ngĩkagwa hatĩka-inĩ ciĩko ciaku ikaririkanwo mathaithana maku namo mahutie Ngai. Ngai ya igũrũ akene na akũririkane na akũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga amen ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Na ndenda ngũhe ici cia Wigo na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe ĩno ti app ya kawaida. Wigo ni app njerũ makĩria gũkũ Kenya ĩrĩa ĩracenjia mũtaratara wa kũruta wĩra kaimana. Na toguo ningĩ ũrakuwa mwana wa cukuru wathiĩ mũcemanio Nairobi town ona kana wĩna date, Wigo ĩna matereba makinyanĩirie ikĩro maraumĩra thabarĩ yaku na marakũhe ũteithio ũrabatara kwa mathaa 24 na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme SMS Wigo kũrĩ 20425. Hatiri ũndũ chukua ride ya Dainya Kujari, a ride you can trust. We go, let's go. Oh yes, na gũkũ nĩ kwa Inoro FM Shesheni hakuhĩ nawe. Ĩni na tũgakĩgatha mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Anaciugo ici nĩ iranjĩkĩra hinya ona gwata mahinda maya. Mahinda maya ona ndiagĩthiĩ na mbere na gũcakaya baba witũ na arĩa maragera moritũ nĩ kwenda gũkũmĩrĩria na ciugo ici na nĩ ciugo ciĩna hinya mũno makĩria na ciugo igũtũteithia ona tũhote gũtũra wega mũno makĩria na toguo ningĩ na Josephine Kahora pore nĩ ũtigĩtwo nĩ sisa yaku Deborah poreni sana na ithawaedi wa kũrĩa Ikino ithawaedi wa kũrĩa Ikino nĩ matigĩtwo nĩ brother ino sister to retired elder Nancy Gena Kabia Muthonija West Wamboi na etagwo James Njau Kirori na pore sana nĩ mũriũ wa mũtigaire John Njau wa Kirori na Nyoka Vijau brother Agatamora Muniona Meru na poreni sana nginya retired elder Nancy Gena wa Kabia Muthonija West Wamboi wa Ngari Kuria na agathikwo Thursday kũrĩa kĩhingo rĩa Paina. Pore sana kũrĩ family ĩyo ona arĩa angĩ othe maragerera mahinda maritũ na ona fish fraternity yothe mũtongoria nĩ patron wanyu Jeffrey Mugai mũrathimwo mũno kũrĩa PCA Karen. Asante sana Togejana mũtungatĩri Simon Kamande na session na ashirika othe Ngai amũrathime PCA Unity Church moja, God bless you na ashirika othe na o harĩa hothe ũrĩ Ngai agwĩke maũndũ mega. Ciugo ici ngũkwĩraga ũhoro wacio rĩ ire thĩinĩ wa marũa marĩa Paulo andĩkĩire Korintho ma kerĩ mũrango wa 12 mũhari wa 7 nginya wa 9. Hĩndĩ Paulo ageragĩra moritũ mathĩna ma mwĩrĩ ona bara na tũkio na ũhoro wa nginya kuohwo na maũndũ marĩa mangĩ na agĩthaitha Ngai ona mathĩna macio ma mwĩrĩ na maũndũ macio ageragĩra maritũ amwehererie. No Ngai akĩmwĩra wega wakwa ndigũgũthengeria no wega wakwa ro kũigana. Noguo Ngai aranyũmĩra noguo ndoka ũkũmĩrĩrio nawe. Kwahoteka nĩ ũragera kaũndũ karitũ, kwahoteka nĩ ũragera ruo rũingĩ, nĩ ũranyamarĩka, nĩ ũhatĩrĩrĩkĩte, nĩ ũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ũkinyĩte mũico, nĩ ũrarigwo rĩu rĩ maya mangora Ngai eko Ngai andiganĩirie, ndionaga wĩra mũciĩ wakwa no waharaganire, ndionaga mũthuri, nĩ nguĩrĩirwo, nĩ ndĩratigirwo, ndĩrageretio rĩothe ngĩhota na mũndũ witũ arahurũka na maũndũ marĩa mangĩ ma mũtũrĩre na moritũ na mbara ũgatũkio no gaikara hau ũkenyita rũthĩa wĩna stress na ciũria nyingĩ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ wega wa Ngai ũrokũigana na wega wa Ngai ũkogekĩra mũndũ hinya. Mũthũngũ na gĩthũngũ tuga the grace be sufficient. Wega neema ikutoshe. Wega ũcio wa Ngai nĩguo ndĩrakũhoera ũnjigane ũkũigane ũtũigane ithuothe na ĩrĩa wega wa Ngai watũigana rĩ
tuinaga rũrũ rwa Phyllis Mbuthia nĩ ũnjĩkĩte wega mwathani. Oh yes, enema kana tiguo America Shelton Jason Kariuki Roger Wanyama ndani wa Wadu. God bless you na ũgeithanirie kũrĩa Shamata. Ona organizing committee ĩtongoretio nĩ wa Karugu na organizing committee ya kũrĩa gĩcagi atongoragio nĩ mũthũtwo Francis Gigeitha wa Kamau. Asanteni na atumia itũra na inyuothe. Donyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai mathaitha na makuoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnogocira gũcokera nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnogocira gũcokera ĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngenagia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania nani ũkĩndaithia nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnogocira gũcokera nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnogocira gũcokera rĩrĩa ndagirĩkaga nĩ waiguire we ũkĩiyũa mũno kũnyamũkĩria nĩ watharire na ruga na mĩtũkĩ nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnogocira gũcokera nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnogocira gũcokera ĩu ta Mariamu nongoinĩire nĩ ũngĩrĩtiria rĩrĩ itune nacio thũ ciakwa nĩ ũnyanangĩire nguoya kĩembe ngoce rĩtwa rĩaku nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnogocira gũcokera nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnogocira gũcokera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnogocira gũcokera nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnogocira gũcokera nĩ ũnjĩkĩte wega mwathani no kandora ibataro rĩakwa ngumo na ũgociro gũcokerera mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ wega wa Ngai ũrokũigana maũndũ-inĩ marĩ mothe. Anũ Wagĩciĩ Jackson all the way from UK, asanti sana. Evelyn wa Mwenja, asanti sana. Gaithania kũrĩa Bahati, asanti sana. Tũgĩtwarana wega tũkĩhoka mwathani, ona ningĩ Shabashino methekio mũno makĩria, na Josephine Kahora apore na tigĩtwo nĩ sister yake na wetagwo Deborah Kahora na arahurũkio mũthĩ kũrĩa mwena wa Gatanga. Olivia Kevas wa Mari wa Iria Kagarari, thank you mũno, God bless you and do you good. Ona Esa Thadira Sagalo Javanya ndakuona ũkĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, ona Kamau Kasten mwarimũ Njagoni Gatatu Duati ndĩrakena mũno tũkĩgatha Ngai hamwe. Ona Irarĩ wa Mũgo wa Moro, mũtungatĩri Steven Maina wa Ebuya PCA Sugar Belt, Arizida Irarĩ wa Moro, James Wachira wa Mũngetho Tomoyo Tana Wachira Kĩng'oria Moro, ona Wambui Jijo na wa kũrĩa Syokimau Nairobi na Peter Mwangi wa Jua Kari Soup Kitchen kũrĩa Moro. Thank you mũno harĩa hothe ũrĩ ona andũ kũrĩa gwitũ Ikinũ Gĩthũngũri
God bless you and do you good. Ora kore itura ria Njiru othe ona jeshi othe ya Njiru, God bless you na mwike maundu mega. Ona J Daniel tago Daniel wa Home, God bless you, God do you good. Asante sana. Ndirenda guhoere riu tuhoe hamwe na twetekanirie hamwe. Nitugutia na tukugathe na tukugoshe Ngai nigutwenda nigutukinyaniria ha guturumbuya gutuonekanira gatagati-ini ka maundu na yundu ni ukoretwo imwihokeku. Mwathani utwikanagiria ndumaini ugaturehera utheri na ni utwikite utheri witu na gikeno gitu. Amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu. Mwathani we mwega na we muigwatha nitukwera na tumbure mehia na mahitia maitu. Ekio Mwathani Ngai gatagati-ini ka moritu na mogwati wega waku ni utuiganaga niguo aturirikania. Tuteithie wega ucio tuigane tuhote guthi na mbere tuhote gutoria na gutobora muturire-ini uyu. Mwathani tuteithie kuririkana wega wothe twikaga ni utucokagirira no turathime Mwathani. Rumbu ya andu aya aku othe no meke maundu mega, umekire hinya, umonekanire, umahonie aria mena kiana maithori, umagirie maithori no momererie, utuhetha cia rugendo, utumenyerere tukiumana tukihunduka, utunyite na guoko waku kwenye, uturuirire bara ciothe Mwathani. Mogwati ni maingĩ, morito ni maingĩ, no twagucuthiriria Mwathani ni ukaga na ugatuhotanira. We Ngai witha na we Ngai we hinya na we Ngai mutugi. Riu tukwenda ukwihoka muno gwatona aria meja wa bũrũri, tukwenda ukwihoka muno muturire-ini uyu, mawira-ini maitu, biacara-ini itu, micii-ini wa hikona aria single, aria ritu mohoke wega na mataira ciana magie nacio. Mwathani uthi na mbere na gututongoria bũrũri witu, uririkane na economy haguo Mwathani, ona uririkane ona thi othe Mwathani akuria kwi mbara tere ya Iran na Israel, ya Russia na Ukraine na kuria kungi Mwathani yukere gitugitire ona tongoria wa bũrũri uyu na bũrũri uyu uririkane Mwathani. Riu kwina ndeto nyingi cia kihana ruo na maithori, njuragano, mbukirira na maundu mangi maritu. Uka Mwathani wiyonanie, uka Mwathani uririkane andu aku, uka Mwathani utwikire hinya, uka Mwathani ututeithie gukwihoka na gukwenda na gugwitikia na gugwitigira Mwathani. Ukana nigetha riu urathime andu ayaku amaneana na kuri we ayo othe Mwathani, umaririkane omeke maundu mega, urathime ino na aria makuruhaine nario. Ona ni ndungata yaku na nyumba yaku ntugubataire rambe na gutwikira hinya, gututeithia, gutuhotithia, gutunyamarura, guturuirira, gutuhotanira thina mbere Mwathani, na gutuiguira tha na gutukinyeria wega waku. Uka Mwathani tugweteithia, utuhe hinya mweru, utuiguire tha yothe hamwe na macio tuhana mamangi tuhanahoya Mwathani. Uka na ututeithie na uturirikane ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twetikia. Amen, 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 amen. Ni tondu Ngai ni mwega na ni mutugi na ni aritha na ni ari hinya na ni arumbuyagia andu ake. Akwa kirathimo twarigithio gifungo kimweru rwa Philip Kimani ni njoi ni we Ngai. Israeli, Doringa yore hinya na ndohotagwo nyondo wa guoko gwaku nyene nyonete wega nikio ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Israeli, Doringa yore hinya na ndohotagwo nyondo wa guoko gwaku nyene nyonete wega nikio ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca ninjoyate niwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai tũinainagio nĩ maũndũ kanoka guoyo hio nĩmo twĩkanagia ndumaire nyoka kũnehere ũtheri na maana tithero Ngai ucio twikanagia utheri-ini agioka agitwikaniria nduma-ini agoka agaturehera utheri na ndainainagio ni maundu
arogucerera arokuonekanira arokuririkana arokurumbuya arogomana na mabataro maku arotwanana nawe bara ciothe arokurwirira na arogukinyiria wega wake naguo thayo wa Ngai uria utakimenyeka uria utari uikaragia ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo nigetha umenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare nawe kĩgĩe nawe rĩu na hingo ciothe tene magucokia ngatho Kamonde Kamonde kara mũndũ ũranginya advertise Karathimo Kamonde nĩ autire wĩra mwega mũno nĩakorũgamĩire wega mũno ndakona mũthuri ũcio arũgama nawe kĩ views acio ũrana na ithuĩ tũgakena nĩ gũkuona wĩna energy no honete turuta wĩra rĩu no ndĩrahona okahora it's a process yes we are going to pray for you especially thank you gũteithĩrĩria ku heal thank you I appreciate ukifanga vocation itwa heal ya pesa ti beca mũkũhũthĩra no handũ mũgũthiĩ flow tahinga ũtonie kũhũthĩra nyamũ sawa thank you karibu sana mũkĩrathimo nĩ mwathani na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi ona ningĩ magegania na kwagĩrĩo kwagĩra mũno makĩria na gũtangĩrĩ ũguo rĩ ingĩkĩre gwĩka atĩa ingĩre kwa tell Toria kuliki etekera njoke wetwa muhotani jehereria thoni na ninge ohumberiri irio humbaga ndwaria metanitio nawe nyondoware toria kuliki etekera njoke wetwa muhotani